wale nyama choma waguriro ndukariganirwo ni gucokagiria sponsor ngatho nyina wa Kimani Rĩu reke rwambe rũkinye hau nyambe ngũnyitwo geni thĩinĩ wa thabarĩ ya mũgambo wa mũrĩmi njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ ũmũthĩ nderi mũtha thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a gũkũ gwĩtagwo the hub of music gũkũ aini othe ngwĩciria nĩkuo makoragwo macomokete na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ gũkũ gwĩtwo Nyagatũgũ Dairy Farm hatari ũndũ tanganja nĩgetha tũhote kũmenya ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa ng'ombe mwarimũ ũgwĩtwo Nelson Kariuki no ũkorwo agĩtũtarĩria wega ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa ng'ombe hihi ũrĩ weciria atĩ no ũkorwo wĩ Murang'a no ũkorwo wĩ Israel gũkũ mwakĩre waguo wĩ igũrũ mũno ũtheru waguo wĩ igũrũ mũno na maũndũ mangĩ marĩa megũkũ na to ũguo nĩtũgũkorwo tũkĩarĩrĩria atĩrĩrĩ tugaga ng'ombe ũngĩmĩhe garbage in garbage out ndũngĩmĩhe nyeki ĩtagĩrĩire ũcoke wanjĩrie ũkorwo weterera ĩkũhe karia kega aca ona wewe gũtiganĩrio ũguo nĩkĩo ndĩrakwĩra wale nyama choma wagũrĩrwo ndũkari tũtietinda chai na karareke tũtonye kuo tũmenye ndeto ũrĩa kĩhana hakĩrĩ ũndũ ũngĩ twaririe wale nyama choma wagũrĩrwo ndũkariganĩrwo nĩ gũcokagĩria ena kwa kwa okai atereri ndwe ndahota kuingira haha horokere kaba ngwaririe ndio haha wambe uhe rutho rwa kuranga nyeki ino ranga haha nĩ wĩtĩkĩrĩtie thank you so much ũhoro waku niĩ ndina kaũ niĩ manjĩtaga Kĩmiti wa Gĩtaũ very good na magagwĩta atĩ na njĩtagwo ndagĩtarĩ Nelson Kariuki oh Nelson we nĩwe Nelson nĩ niĩ Nelson good finally nĩtwagĩcemania na Nelson mwenyewe karibu sana karibu thank you asante sana rĩu hihi tambo tũtarĩrie gũkũ nĩkũ na hihi ũmũthĩ tũraroreria gũkũ tũgĩthoma mohoro marĩkũ gũkũ nĩ mũgũnda wĩtagwo Nyagatũgũ Dairy Farm yes na Nyagatũgũ Dairy Farm itũra rĩtagwo Summary nĩguo kaunti ya Murang'a na nĩ area hakuhĩ na handũ hetagwo taũni ĩtagwo Maragwa andũ aingĩ arĩa maratwĩrorera nĩ njũĩ mũndũ nĩ ararigwo atĩrĩrĩ Kĩmiti Murang'a hana tũtũgie Murang'a na tũtire tuona Israel ĩ Murang'a tũcokerererie ingĩ nĩ gũkũ nĩ Murang'a kwĩra gũkũ nĩ Murang'a nĩguo Murang'a andũ maugaga gũkũ no wĩra na ithuĩ nĩ wĩra tũraruta tondũ ithuĩ nĩ kũrĩa tũrĩithagia mahiũ ma iria nĩguo na nĩ mũkuona mũthĩ ndũgĩokire mũgũnda nĩgetha ũkĩone ũrĩa tũrakĩrĩithia mũgũnda nĩguo wĩ ha thutha witũ nĩguo no mbere ya mũndũ kũingĩra rĩ ambaga gakinyanga haha he kĩndũ twĩtaga biosecurity tondũ tũtiramenya kũrĩa umĩte nĩma gũgĩga indo iria ciothe wakuona kũu na iratũ rĩ ũgũcitege kĩ ũgũcitiga haha nĩ ta kuga biosecurity haha nĩ ndawa kana nĩ kĩndũ kĩa haha nĩ ndawa twĩkĩrĩte nĩgetha waranga ũguo rĩ ndũĩ makinya maku nĩmo makuaga gĩkora kũu thĩ na no makue nginya ona indo ingĩ ũngĩtwara kwa ng'ombe koguo waingĩra haha twĩna entrance haha no mwaka ũrangi ũguo tondũ mahuti maya hena ndawa na no mwaka ũkaranga ndawa ĩyo nĩgetha ũgeka atĩa ũkaingĩra ngamenya rĩu gwakorwo nĩ very safe atĩ ona ng'ombe ciakwa citingĩkorwo ciĩna ona mũrĩmi wa ng'ombe ĩmwe nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na kanya ona mũrĩmi wa ng'ombe ĩmwe nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ona wa gacaũ hatirĩ thĩna ona angĩkorwo ndekũremwo nĩ gwaka ta ũũ rĩ ndarenge gaturamu kanini ekĩre ndawa hau thĩinĩ mũndũ akarikia ũguo bas hatirĩ ũndũ ũngĩ mwĩroreire rĩu reke tũtonye kuo tũmenye ndeto ũrĩa tongoria Mr. Kariuki karibu sana asante sana mũrango nĩtũgũcokia kana mũrango rĩ nĩtũgũcokia hatirĩ ũndũ tanganja gũikara kũhingia ũguo very much karibu sana niĩ ngume thutha rĩu haya jambo hata ũkĩinama ũrĩa kuo nĩ ndona wĩinamĩrĩire ng'ombe-inĩ mũthuri ũyũ nĩ ndĩmuonete mũthuri ũyũ twanacemania kũrĩa na nyuki nĩ tũkwaria we asante sana good gũkũ gũtiagĩthakara mũno nĩkĩ wamaka we wamakĩrĩ nĩkĩ wa mbere nĩ ng'ombe ndacoka ngarora kĩndũ gĩgwĩtwo mwakĩre ngacoka ngarora kĩndũ gĩgwĩtwo ũtheru ndacoka ngarora ngwĩciria maĩ na maũndũ mangĩ maingĩ ona ũtheri na rĩera ona kũndũ ũreciria ng'ombe no ũigue mũrukĩ wacio ndiraigua nginya no tũirio ndĩraigua tũkĩnunga wega ta tũtarĩrie hihi Nyagatũgũ twamĩambia atĩa mũgũnda ũyũ witũ wĩtagwo Nyagatũgũ Dairy Farm director witũ etagwo Mark Kagwaci aumĩte itũra rĩa kũndũ gwĩtagwo Nyagatũgũ na koguo tuoka rĩrĩa okire gũkũ rĩ agĩa mũgũnda rĩ aumĩra na rĩtwa rĩu riumaga na kũu area ya Makangĩma nĩkuo Nyagatũgũ nĩkuo mũciĩ kwao no auga akiuga kiumo kĩega rĩ kũrĩa umĩte rĩ rĩtwa rĩu rĩtuĩke kĩ o rĩa mũgũnda nĩkĩo rakĩigua tũragwĩta Nyagatũgũ
dairy farm ihinda-inĩ rĩrĩ harĩa tũrerekeire rĩ nĩ kũrĩa iria tũĩ rĩngĩhota gũkorwo rĩkĩruta rĩgĩkorwo rĩna mbeca na nĩkĩo ũrona twĩcirĩtie ũhoro wa kũiga iria ng'ombe cia iria tondũ nĩ tũrarora kĩndũ gĩtagwo future population gũkũ nĩ ĩraingĩha mũno na area ĩno ya Mũrang'a reke ngwĩre especially kĩanda gĩkĩ kĩa Maragwa tũrakwĩra atĩ nĩ gũkorwo kwĩna thĩna wa iria na population no nene koguo nĩ tũreciria atĩ o ũrĩa kũrathiĩ gũgĩkũraga noguo na demand ya iria gũkorwo ĩkĩte atĩ yongererekete na nĩkĩo ũrona tũreciria tũgĩũka na rĩciria rĩa kũiga ng'ombe cia iria no tigũkwĩra atĩ tũtikũrĩithia ona nginya ngũrwe ihinda rĩngĩ nĩ ũrĩkora tũgĩka atĩ ona rĩngĩ tũgĩcirĩithia no twambĩte kwanjĩrĩria na project ĩyo ĩmwe tikuga atĩ na project icio ingĩ nĩ njũru nĩ njega no ithuĩ tũrenda kwamba gũ specialize na ĩmwe twatiga atĩ nĩ yarũgama rĩ twĩcirie kĩrĩa kĩngĩ tũgwĩka. Arĩmi aingĩ arĩa maratwĩrorera mena mũgũnda na nĩ mekwenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa ng'ombe after kũgĩa mũgũnda nĩkĩ kĩngĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩciria Bwana Nelson? Wagĩa mũgũnda na nĩ ũkũgĩa na rĩciria rĩa kũrĩithia ng'ombe he kĩndũ kĩmwe njĩraga arĩmi nĩ wega kũria mũndũ ũrĩa ũikaranĩtie na ng'ombe tondũ kĩndũ kĩmwe gĩa bata mũno nĩ kwĩyũria ndarehe ng'ombe rĩ nĩkĩ ngũcihe wanyita koguo rĩrĩa ũrarĩithia ng'ombe kĩndũ kĩa mbere ona ithuĩ tũkĩanjĩrĩria gũkũ twambĩte gũthondeka irio cingĩnina mĩeri 6 tũtarĩ na ng'ombe ona ĩmwe koguo tũkamba tũgakorwo twĩna cio na kuma hau coke ũria atĩrĩrĩ ng'ombe icio tondũ ndarehe rĩ kĩrĩa ndĩrenda nĩkĩ rĩu ta ithuĩ rĩ tũrenda iria nĩguo tũkĩyũria atĩ nĩkũ tũkwendia wanyita koguo no mwaka ũkorwo ina kĩndũ ugaga gĩtagwo thoko ya kĩrĩa ũrarĩithia angorwo nĩ mũndũ wa ngũrwe ndũrenda gwetha kũrĩa kwendia ngũrwe angorwo nĩ mũndũ wa ngũkũ nĩ ekwenda kũrĩa kwendia matumbĩ no ithuĩ rĩu iria nĩ twarĩkĩte gwĩka study tũkamenya atĩ gũkũ iria rĩna demand koguo nĩ rĩgwĩka atĩa nĩ rĩgũthiĩ nĩguo rĩu nĩkĩo wona twacirie ũhoro wa kĩ wa iria kũrĩ arĩa mauga ngwambia na gacaũ ngwambia na ng'ombe irakamwo kana hihi nĩ ng'ombe ĩrĩkũ njega njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩambĩrĩria nayo ndatua kwambĩrĩria ũrĩmi wa ng'ombe wa cia iria rĩrĩa mũrĩithi wa ng'ombe arenda mũrĩmi arenda kwanjĩrĩria ng'ombe rĩ he maũndũ marĩa agĩrĩirwo kũrora na kĩũria atĩrĩrĩ ndagĩra gacaũ rĩ gagaciara rĩ no igua hota gũkorwo anogete mũno ningĩ nĩ tũroraga mũndũ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrakwenderia kana nĩ ng'ombe ĩrakamwo rĩ we ũkĩenda ng'ombe githĩ wendo ũngĩkorwo wĩna ng'ombe rĩ na niĩ ndĩrenda ng'ombe rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũngĩnyenderia ng'ombe ĩrĩa njega ta rĩu ingĩũka ngingĩre gũkũ rũru-inĩ rũrũ rwakwa rĩ ingĩkwĩra atĩrĩrĩ ingĩkwĩra ng'ombe ĩrĩa ndendia nĩ ĩno kana ĩrĩa nĩ gĩtũmi nĩkĩ no korwo ĩnene ĩthumbũraga kana ĩgakorwo ĩtarĩ na thĩna ũngĩ no kaingĩ nyadivicaga mũrĩmi korwo no ahote angĩhota kũgũra mori ĩna ihu ĩyo nĩyo ng'ombe njega ya kwanjĩrĩria tondũ ndamĩũĩ ndaramenya ng'ombe ĩyo kana nĩ ĩkaruta iria kana nĩ ĩgakorwo ĩna thĩna ũngĩ no nĩ aramenya ĩyo nĩ ekũhota gũkũrania nayo kana mori angĩkorwo ndarĩ na ihenya rĩ ona mori ĩtahetwo mbegũ rĩ ti njũru no mori ĩna mbegũ nĩ ũramenya ĩngĩkorwo ĩna mweri ũmwe mĩeri 8 nĩ ĩkorwo yaciara angorwo ĩna mĩeri 6 rĩ watigio mĩeri 3 ng'ombe ĩkũhe gacaũ na ĩkũhe iria koguo no ĩkorwo ĩna goro no ĩna ritani ya naihenya kĩndũ wetereire mwanyita nĩ wetereire kĩndũ kĩa naihenya gũkĩra ng'ombe ũtaramenya ũhoro wayo mũndũ gwĩtwo Len Cook twĩrĩga gũthiũrũrũka nake mũno tũgĩetha ng'ombe ĩgwĩtwo Asha tondũ kũu nowe ũngĩkorwo ĩgĩka wega neke ikaria kamata hihi mũndũ kũraringana na kũrĩa mũndũ aumĩte ta rĩu andũ a Mombasa andũ a Isiolo kana andũ a Nyahururu kũrĩa kũheu mũno mũndũ ekũmenya atĩa ng'ombe ĩrĩa kũiga kuo ũngĩhota kũgĩra ng'ombe kũndũ kũhiũ rĩ kũndũ kũheu no ĩkorwo ĩna thĩna gũikara kũu kana kũndũ kũhehu ng'ombe yũke kũndũ kwĩna rugarĩ mũingĩ koguo nĩ korwo ĩna thĩna na nĩ ũkuona ng'ombe ĩyo ndĩrahota kũ-produce ũrĩa yagĩrĩire gwĩka atĩa kũ-produce no kaingĩ rĩu nĩ tondũ wa ũtaramu ũrĩa ũrathiĩ rĩ kaingĩ nĩ wonaga mũndũ nĩ aragĩra ng'ombe na nĩ tondũ wa ũtaramu ũrĩa ĩkuona kũnyitana na ndagĩtarĩ wake ũrĩa wĩ hakuhĩ rĩ ĩkaheo kĩndũ gĩtagwo shifting fever ng'ombe ĩkahota kũmenyera na rĩera rĩa kũu andũ aingĩ arĩa ndanacemania nao mena ng'ombe ici cia gĩkĩro gĩkĩ ndĩrona mwĩna kĩo aingĩ nĩ gũkũ import importaga inyuĩ nĩ kũ import importete kana ici no cia gũkũ locally ithuĩ ng'ombe citũ nĩ cia bũrũri ũyũ wa Kenya tũtigĩrĩte na nja ona wacio no ũraihuana rĩ na mĩkamo ĩgaithĩtio ũguo rĩ nĩ ng'ombe gũcitungata wanyita koguo icio nĩ ng'ombe nĩ gũtungatwo ĩtungatĩtwo na ng'ombe ya kuma na nja kũrĩ arĩa mangĩhota gũcigĩra na nja no nĩ tugaga atĩrĩrĩ no ũgĩre kĩndũ na kũu nja
na wage gukimaintain ka uke irio iria kiagirire gikagukuhe ki gukagukuhe kiria urenda either ni iria koguo no ugire kundu kwa ng'ombe iraruta iria no ciage gukurutira iria kuria warehe kindu ni uria uratungata koguo either wagira na murimo kana ugira na nja kindu kine bata ni muharati uyu no ki wona ucio niguo gukuhe ki result ya kiria urenda tutambite kuingira uhoro wigi murire na uhoro wigi feed no nyende tukorwo tugitaukwo atiriri ng'ombe no nguhe AI kana hihi nguka ndimihe ndume ni njira iriku ikoragwo i njega thutha wa murimi agia ng'ombe tariu ng'ombe ici tu nyingi iria irikitie guciara ri ni twanjitie gucihe mbegu na koguo ithu turacie AI na kiria kiyo ni guthura mbegu uramenya ati ni njega gukira nyina na ithe ni mwega koguo mwana woyo kana woyo agakorwo ena iria ringi gukira ki gukira nyina koguo mbegu ya AI hindi urathura ona ye murimi ona uria uratwira ona mathata maya ati hindi urathura mbegu iria ukuhe ng'ombe ukorwo ni mbegu uramenya ni gakuhe iria na ni ng'ombe ina quality iria ciagirire cia ng'ombe ya iria aikorwo iwa iria uguo niguo urenda na ni wega we wi murimi na uria urenjirorera ukorwo ukirora ng'ombe yo kamenya atiriri ng'ombe yo njagire kuhe mbegu iriku na gitumi ya kwera mbegu iriku ri ni tondu hindi ara ng'ombe no ri he maundu maingi maria tukorwo twi namo ni he indo iria urenda guthii ukigaruraga ti ino ne yombirwo uguo no urenda kugarura njau iria kauma ni korwo ikaro njego kira ki nyina ndenda twambe tuikirie no tugicokereria ri ona ngwiciria ntukwaria na uri ugiakite nigetha tuhote kumenya nditwe kihana atia tondu hau ni ndaigua riu ni ngwenda kumenya mwakire naguo kiikarite atia ndukae kwehera mutambo ucio ni turacokereria thutha wa kaida atari coho.